Waikia maitho mũgũnda-inĩ ũyũ no wĩcirie maya nĩ mabebe thutha wa kũgethwo kwa mbembe no guo tigo kũrĩ rũhuho rũrĩa rũrokania na mbura nene nĩruo rũtigĩte mbembe ikomete thĩ. Kwa mũrĩmi ti Henry Naibei arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria gũcokanĩrĩria mbembe iria angĩoerera kuma mũgũnda wake, akiuga mbembe nyingĩ itigĩtwo mĩgũnda-inĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩringana matũũra-inĩ maingĩ ma Saboti kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Mĩaka-inĩ ĩrĩa Naibei akoretwo arĩ mũrĩmi wa mbembe agethaga makũnia 25 harĩ ĩka ĩmwe ya mũgũnda, no mwaka ũyũ maũndũ nĩ macenjetie. Mwaka huu itashuka kabisa mpaka itafika 15 tu hapo. Kwa heka yani ikijaribu sana ni 15. Haiwezi pita hapo. Matata ma Naibei no marĩ na mũrĩmi wĩtagwo Ronald Geiwa ũrĩa ũrokete mũgũnda na mwĩhoko wa kũhonokia magetha make ma mbembe na mboco iria ithũkĩtio nĩ mbura ya mahiga ma barafu ĩrĩa ĩraura gũkũ. Kwa sababu hata jana imenyesha mingi, kawa mvua ya mawe imeharibu maragwe, imeharibu tena mahindi yenyewe tena imekuwa sasa ndio imesita sasa kwa kuharibika zaidi sasa kwa sababu ile imekuwa chini mara ya kwanza tena imeendelea sasa kuoza sana. Arĩmi aya marathiĩ hathara rĩrĩ thirikari ĩrageria gũthaĩrĩra andũ milioni 2 a kaunti 10 cia rũgongo rwa bũrũri arĩa mang'etheirwo nĩ ng'aragu. Aya matirĩ na wa gwĩka tiga kwĩrorera magetha mao magĩthũkio nĩ mbura. Rũhonge rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Trans Nzoia rũratanyaga atĩ kĩmera gĩkĩ arĩmi a mbembe ya kaunti ĩno makũgetha makũnia milioni 5,600, no rĩu mũigana ũcio ndũngĩhoteka nĩ ũndũ wa ũingĩ wa mbura na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mbembe. Na pia mwaka hii kumekuwa pia na ongezeko ya ugonjwa inaitwa head smart na pia ear smart. So tukijumlisha hii mambo yote zaidi kwa upande ya hali ya anga, tunaona ya kwamba mwaka huu kutoka magunia milioni 5,600,000 imepunguka hadi milioni 4,800,000. Because mwaka huu tulipanda mahindi, baada ya kupanda mahindi mvua ikapotea. Sasa hii mwezi hii tunataka tu harvest, ndio hiyo mvua iko mingi. Ndio hiyo imeoshesha mahindi. Arĩmi marorio mehĩkahĩke kũgetha mbembe nĩguo ciehere mĩgũnda na oho magataro kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura mahande irio iria ikũraga na ihenya na ciomagĩrĩria mbura nene. Tuangalie mimea ambayo haiathiriki sana, na pia kama kwa mimea ya mboga, vitu kama nyanya, kahawa hivi, hiyo hata kukuya na hailstones kama huwezi kuona yenye imefanywa madhara kama ile tumeona kwa upande ya mahindi. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrathĩte atĩ kaunti ya Trans Nzoia ĩgũthiĩ na mbere na kwamũkĩra mbura nginyagia mũthia wa mwaka ũyũ, ũrathi ũrĩa ũragithia arĩmi toro nĩ ũndũ wa kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo gĩa kũgetha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.